Tũthomithanie maũndũ megiĩ watho na megiĩ ũgai na nĩgetha tũkĩmenye nĩ ũkĩũĩ mũndũ mũgĩ nĩ mũtare. Nĩma. Na o toguo mwarĩ wa Ng'ethe auga, kwaga kũmenya ti kĩhoto kĩiganu gĩa kũrigwo. True, true. Ignorance is no defense. Is no defense. Ĩĩ. Nĩguo. Na hihi nĩ macira maingĩ mũno wakiri ũkoranaga namo ma ngucanio cia succession? Ĩĩ. Nĩ na of course ta rĩu hena mũgũnda, mũgũnda nĩ ũkoragwo wĩ ũmwe wa kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wa succession. Nĩ macira, nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa roughly kĩa macira marĩa ũkoranaga namo? Macira ma succession na family rĩ, tuge ndũngĩaga gũkorwo o wiki, ndũngĩaga gũkorwo na macira ta 10. What? Niĩ Every week? Ĩĩ. 10 cases? Megiĩ family, na ũkĩmenye of course hena mawakiri arĩa angĩ. Angĩ. Ĩĩ, na magoti marĩ o kuo. Yes, na hihi mangĩ maikarĩte mũno Mo nĩ igoti-inĩ. Maikaraga tondũ hena kĩndũ twĩtaga disputed kana contested. Contested nĩ nĩno nĩ succession ĩrĩa ĩna ngucanio, ĩna ngururanio, icio nĩ cikaraga igoti-inĩ. Ĩĩ. Nĩguo, okay. Na nĩ across nĩ bũrũri handũ wa rũma? Ĩĩ. Gũtirĩ kũrĩa andũ matũgucanagĩria ũgai? Hatirĩ handũ hatagucanagĩrio, tondũ nĩũĩ andũ matũraga makuaga na Kũndũ indo guothe. ciko andũ matũre mena indo. Rĩu harĩ mũgayanĩre wa indo, ũgakora hatirĩ hĩndĩ harĩaga ngucanio. Nĩguo. Twaria ũhoro wa na nĩ wanatũtarĩria gĩikaro gĩkĩ, ũhoro wa mũndũ ũkuĩte, kwĩna will na gũtarĩ na will, na nĩ legal grounds, nĩ mathĩna, common legal grounds, mathĩna maumagĩra ha? Mathĩna maingĩ marĩa makoragwo na ũhoro wĩgiĩ ũgai, manjagia kĩndũ kĩa mbere, ũgakorwo andũ nĩ marauga atĩ hatirarĩ na will. Whether nĩ hararĩ kana hatirarĩ, andũ makauga hatirarĩ. For na no makorwo na itũmi citiganĩte. Rĩngĩ mũndũ arauga hatirarĩ tondũ will ĩyo rĩ, ndĩrauga ũrĩa ye arenda. Nĩguo wakorwo nĩ ũguo ũkauga hatirarĩ. Hatirarĩ, no ĩho, no tondũ ndĩraigua ũrĩa Ĩho. ũrenda ũkaiga ndĩrĩ ho. Ĩĩ. Rĩu ĩyo nĩyo ĩtagwo the availability kana presence of a will na Gĩthũngũ. Ĩngĩ nĩ gakorwo nĩ makauga atĩ onakorwo ĩho rĩ, ndĩacainĩtwo nĩ mũkui. Nĩwona rĩu maka dispute kana makaregana na gũkorwo atĩ ĩho na yathondekirwo nĩ mũkui. Nĩwona rĩu icio igakorwo harĩ ũguo, ũgakorwo hena dispute kana hena ngucanio, harĩa amwe marauga ĩho tondũ hena wĩira, na amwe makauga ndĩrĩ ho. Na rĩu hakinya hakuonania ĩho kana ndĩrĩ ho rĩ, na ũrĩa yugĩte rĩ, haha nĩho ũkoraga nginya mũndũ nĩ ararehe wakiri ũrĩa wathondekire eta mũira. Na ũririkane nĩ twarĩtie ũhoro wa andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo marĩ aira harĩ gũthondeka kwa will. Kwa will. Ĩ, rĩu haha nĩho ĩbindaga nginya metwo nĩgetha mauge nĩ ma circumstance kana maũndũ marĩa marĩ ho will ĩno ĩgĩthondekwo, nĩgetha tũmenye nĩ ma nĩ ya mũndũ ũyũ kana ti yake. Yake. Ĩĩ. Ya gatatũ, andũ nĩ makaga kũiganĩra kana makaga gũkenio nĩ kĩndũ kĩrĩa mahetwo. Ĩyo nĩ kuga share ya kĩrĩa mũndũ ahetwo. Ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ arauga, niĩ ndingĩheo gĩkĩ, nake ũyũ aheo kĩndũ kĩngĩ kĩnene. Makariganĩrwo angĩkorwo will nĩ ma nĩ yathondeketwo nĩ mũkui na nĩ abuatĩte makinya marĩa mothe mabataranĩte kĩwatho, ndagirĩrĩirio kũhe andũ kĩndũ kĩrĩa ye angĩenda. No ahe mũndũ ũmwe kĩndũ kĩnene, no ahe mũndũ ũmwe kanyamũ kanini. Kanyamũ kanini. Watho nĩ ũmwĩtĩkĩrĩtie, na twaugire nĩyo ĩtagwo testamentary freedom na Gĩthũngũ. No ũhe mũndũ kĩrĩa ũkwenda Ĩĩ. kana ona ũmume Ĩĩ. na ndũrĩ mũndũ ũngĩkũria. Akorwo nĩ will, we rĩu igoti nĩ rĩkarora sababu rĩngĩ iria ciatũmire ũheo kanyamũ kanini kana kanyamũ kanene. Ũngĩgakinya ndũnaiganĩra na kĩrĩa ũhetwo rĩ, hena avenue kana gacĩra karĩa ũngĩthiĩ igoti-inĩ uge nĩ ũrenda ũheo kanyamũ kaingaingĩ. Kanyamũ ti kaingaingĩ, kanyamũ o karĩa ũngĩheo, tondũ nĩ gũkũringana na kĩrĩa gĩtigarĩte. O ũngiumwo biũ, rĩu ũkũheo kĩrĩa gĩtigarĩte. Ũkũhe, igoti nĩ rĩkũrora kĩrĩa kĩrĩa gĩ- gĩ- kĩrĩa yani kĩrĩa ũngĩona kuma na indo iria citigarĩte. No igoti rĩtingĩhota kwandĩka will ya mũkui kana rĩtingĩ rewrite will ya Oh, mũkui. Ndĩngĩandĩkwo rĩngĩ? Mũkui Yandĩkwo wanaandĩka ndĩandĩkwo. na akua nĩ ũguo, hatirĩ ũndũ ũngĩ Ti editing. ũngĩcenjia, aca. Na of course nĩ twanaria ũhoro, but something ndeciria nĩ rĩrĩ, ũyũ ũraheana mũkui rĩ, tuge angiuma mũndũ rĩ, no ne ena kĩhoto gĩa kuga ndauma ng'ania nĩ ũndũ wake na angĩenda? Ndarĩ na kĩhoto kana kĩ Kana ti obligated? Aca. Ũguo no ume nginya mũndũ Na no ũhe nginya mũndũ ũtetainwo nake. Nawe. Ĩĩ. Na ndũ ndũ Na ndũrĩ na ndarĩ na obligation ya kuga ya kĩrĩa gwĩtheria waheana nĩkĩ, ĩĩ, ĩĩ. tondũ indo nĩ ciaku. Ĩĩ. We. Haringaine na ũguo rĩ, gĩtũmi kĩngĩ gĩa kana kĩrĩa gĩtũmaga gwakorwo na ngucanio rĩ, nĩ andũ makiuga rĩngĩ mũndũ ũyũ ndagĩrĩire kũheo kana mũndũ ũyũ ndagĩrĩire gũkuruhanio gĩkundi-inĩ kĩa andũ arĩa twetire beneficiary. Ũgakoraga andũ amwe nĩ maroya o nĩo mena kĩhoto gĩa kũgaya na amwe matirĩ na kĩhoto gĩa kũgaya. Mũrenda kwamũrania andũ amwe. Rĩngĩ gũgakoragwo rĩngĩ mũkui nĩ arĩ na mũtumia makĩria ya ũmwe, na rĩngĩ we ndakwĩrĩte kana we ndwamenyaga. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa akua rĩ, ciana cikeyumĩria, ciana ciake cikauga ũyũ wakua rĩ nĩ baba witũ kana nĩ mũciari. Rĩu tondũ na inyuĩ mũtirenda gũci recognize rĩ, mũgacingata. Rĩu nĩwona ĩyo nĩ hagũkorwo na dispute, hakorwo na ngucanio, tondũ mũtirenda kũ recognize kana mũtirenda gũtĩĩa kana gũkuruhania andũ arĩa angĩ mangĩkorwo na interest legitimate kana interest ĩngĩbuatĩrĩrwo nĩ watho kana ĩtĩĩtwo nĩ watho harĩ kũgaya. Koguo hau naho hakaumĩra ngucanio. Hagakorwo na ngucanio ũhoro wa nĩ andũ arĩkũ magĩrĩire kũ benefit. Benefit. Aye. Ya gatano, Yes. nĩ makĩũrania atĩrĩrĩ, nũ ũkĩagĩrĩire gũtuĩka administrator? Rũririkana nĩ twaririe ũhoro wa administrator. Nĩ mũtamũramati. Ĩĩ, ũgakoraga andũ nĩ inyuothe nĩ mũrenda gũtuĩka, na ũrĩa watuĩka rĩ, kana gwakoragwo mũtiraiguithania kana inyuothe nĩ mũrenda gũtuĩka kana arĩa marenda gũtuĩka mũtirenda matuĩke. No ririkane twaugire atĩrĩrĩ, watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie andũ ana gũkorwo me administrator. Ĩĩ. Rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũcagũre nĩ andũ arĩkũ aya ana mũrenda. Ĩĩ. No ririkane twaugire atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ hararĩ na spouse na ciana na grandchildren na andũ aya angĩ twĩtaga creditors, nĩ andũ arĩa wĩna mathirĩ mao. Mao. List ĩbuatanaga ũguo. Angĩkorwo hena spouse, ũcio nĩwe wĩna right ya igũrũ mũno ya gũtuĩka administrator. Akorwo hena ciana bado na akorwo hena spouse na ciana, spouse nĩwe wĩna right nene, arabu ciana, arabu rĩu andũ aya angĩ magoka mabuatĩte. Akorwo ciana ciĩho na spouse ciĩho, angĩkorwo spouse ndarenda gũtuĩka kana mũtumia wa kana spouse, ndauga mũ spouse tondũ no akorwo nĩ mũthuri Nĩ mũthuri ũkuĩte kana kana nĩ nĩ mũtumia mũtumia. ũkuĩte, no nginya etĩkĩre andũ aya rĩ me thĩ wake rĩ, harĩ kuoya marũa marĩa rĩ, makorwo nĩo aretĩkĩra moke igũrũ wake na moe marũa. Ĩĩ. No nginya etĩkĩre. No nginya etĩkĩre. Spouse no nginya etĩkĩre aya me rungu Ĩĩ, me rata rungu rwa thĩ thĩinĩ moke. wa ũrĩa mabanganĩtwo Ĩĩ, mangĩtu moke mamũrũge. No nginya etĩkĩre. No nginya etĩkĩre. Na angĩrega rĩu ningĩ ĩgatuĩka nĩ ngucanio. Arĩa angĩrega rĩ, arĩa matirĩ na kĩhoto Yes. gĩa kũmũrũga. So Matingĩhota automatically kũmũrũga. nĩwe ũgũtuĩka. Ĩĩ, nĩwe ũgũtuĩka administrator. Ĩĩ. Okay. No endire kwaga gũtuĩka, ahe aya angĩ rũtha. Ĩĩ. Wakiri, tũrĩ haha ngucanio. So, anyway, ndiũĩ kana nĩ kũria kĩũria gĩkĩ, tondũ na nĩ njũĩ wanaria haha ũhoro wa mohiki marĩa ma recognizĩtwo. Ndikũria tondũ it's very controversial, tondũ nĩ hena andũ marahikania same, tuge same gender, na wiro-inĩ tuge nĩ wahikia a fellow man, nĩwanyita na wandĩka wauga nĩ ũkũmũgaĩra either eta spouse kana ũrĩa kwenda nao, na nĩ wandĩkĩte wiro ĩyo ndĩngĩ no ĩtuĩke contested? Will nĩ will, nĩ will. Will nĩ will, it doesn't No, matter. Rĩu harĩa hangĩrehe warĩ mwarĩ nĩ akorwo hatiarĩ na will, tondũ rĩu tũkũhũthĩra watho wa Kenya, twĩyũrie who is a spouse. Okay, I see. Okay, tondũ nĩ maũndũ nĩ maracenjia. Ĩĩ. You know I'm asking tondũ nĩ ũrakora andũ marahikania ũguo. Na koguo the safest nĩ kwandĩka will. Wandĩkĩte will hatirĩ na thĩna. Ĩĩ, no rĩu andũ aitũ rĩmwe nĩ meciragia atĩ weyandĩka will nĩ ta ũrethethera gĩkuũ. Reke njuge kĩu ti kĩhoto na ti ma. Kwandĩka will ti ta kuga atĩ no ũrĩa rĩngĩ mũndũ oyaga insurance. Tuge ona insurance ya mwĩrĩ kana insurance ya ngari kana insurance ona ya nyũmba, kuga nĩ woya ti kuga atĩ Ngari nĩ ĩkũgũa. Nĩ ĩkũgũa kana nyũmba nĩ ĩkũhĩa. Kana Njĩra nĩ ũkũrwara. Ĩĩ. No njĩra ĩmwe ya kwĩgitĩra in case maũndũ ta macio mangĩhanĩka rĩ, ũguo nĩ wega nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria, na gĩtũmi kĩrĩa gĩkoragwo kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa andũ mandĩkaga will nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria dispute iria cirĩ ciũkaga thutha wa mũndũ gũkua atandĩkĩte will. Niĩ kwa njugaga ũũ wakiri na ndarauga nyanĩire kĩng'ang'a-inĩ, especially ũkĩmenya nĩ wakiria mũtumia ũmwe, whether nĩ ũĩkaine kana ndũĩkaine. By the way, as a man you have no option than to write a will. Ũcio ti uge wakwa, nĩ wa Nĩ ona you will not be quoted. Niĩ nĩ kuga ndĩrauga. Ĩ, no nĩ wega, it's very Angĩkorwo nĩ important. ũgũkĩria kana nĩ ũkũmenya haha handũ wagĩa maciana handũ, tondũ athuri nĩ mũmenyaga kaingĩ mũno, nĩ athuri nĩ mũmenyaga, andĩka tu will tondũ nĩ gũteithĩrĩria ona gũkĩgĩaga na ngucanio icio cia kuga atĩ ng'ania ndakagaĩrwo tondũ wa kĩrĩ wakirie kana njanji egũcokia kũ. At least there will be a will, nĩ hegũkorwo na njĩra rĩu, tondũ reke ngwĩre maũndũ marĩa tũrona nĩ maingĩ. Haya, rĩu itũmi, legal grounds, nĩ watũtarĩria Kaingĩ harĩa ciothe. Ũkoraga hena Kwĩna hena ngucanio challenges. ingiumĩra. Ĩngĩ ya mũico, tondũ citingĩthira, nĩ kĩrĩa mũndũ agĩrĩire kũheo, tondũ at the end of the day no nginya andũ maiguithanie, we ũkuoya ĩno, we ũkuoya nyũmba ĩno, we ũkuoya ngari ĩno, we ũkuoya mũgũnda ũyũ, mũgũnda ũyũ mũgũtina na ũũ, mũgũnda ũyũ ũgwĩkwo ũũ na ũũ. Ũkoraga rĩngĩ hatirĩ na nĩ maiguithanĩirie mũndũ ũrĩa ũgũkorwo era administrator, nĩ maiguithanĩirie indo iria cikũgayana, no matiraiguithania ũrĩa cikũgayanio. Ah, the how. How. Indo nĩ mwetĩkanĩria nĩ ici. Nĩcio ici, tondũ nĩũĩ nĩ cirakĩ indo cia mũkui nĩ cironekana nĩ irĩkũ. Rĩu hagakorwo na thĩna tondũ mũtiraiguithania ũrĩa mũkwenda kũgayana. Ũgakora hena ngucanio, either nĩ mũrenda mũrehe surveyor agae, mũrenda kũrehe surveyor ũrĩkũ, mũrenda kũrehe surveyor rĩ, mũrenda agae maita maigana. And of course tarĩu maũndũ mau wagweta Mũrenda mbeca nĩ icio mainvolvaga mbia. Koguo Mũrenda mbeca ciume ciume kũ? Kũ mũno ũkũruta? At what point mbeca icio cikuma? Nĩ mũrenda kwendia? Nũ ũkũrũgamĩrĩra kwendia? Nũ ũkwetha mũgũri? Nũ ũgwetha mwendia? Nũ ũkũrĩha broker? Ekũrĩhwo mbeca cigana? Cigana? Oh my God. Rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa ũkoraga nĩ mararehe dispute, makarehe kwaga kũiguithana, nĩ gũtũma nginya andũ a nyũmba ĩmwe makahĩtania. We kũhĩtania kana ta rĩu ndanona na let me tell you, o ũrĩa kĩcoro wakwa nĩguo tũndiraga na maũndũ maingĩ. Rĩu ata ndĩrandiri nao mena macira ma succession, he mũgũnda nga wĩ Ngong'u, haya he mũgũnda wĩ tuge kũ, na of course different areas nĩ irĩ tũguo matiraiguithania nĩ atĩa ũkũgaywo, tondũ ta rĩu rĩ Ngong'u na mũgũnda wĩ tuge ona Kiambu rĩ, value nĩ tofauti. Nĩ tofauti. Wanyita na mũndũ aigua e title arenda wa Kiambu na ũrenda wa Okorwo inyuothe mũrenda wa Mũrenda wa Kiambu. Na rĩu rĩ wa Kiambu rĩ ndũngĩgiganĩra. Ndũngĩmũigana inyuothe na gũtiarĩ na will, so ũhoro ũcio ũkaritũha Ĩĩ, ũkaritũha. Mũno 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 makĩria. I want to ngĩenda kũria rĩrĩ, wakiri, mũndũ angĩ tuge ndũrĩ na ciana, ndũrĩ na immediate, metagwo atĩa agai acio? Beneficiaries. Beneficiary. Ndũrĩ na mũthuri kana ndũrĩ na mũtumia na ndũrĩ na ciana, andũ anyu automatically your siblings nĩo mekaga atĩ? Nĩ aciari first. Aciari. Ĩĩ. Mangĩkorwo matarĩ ho? Siblings. Siblings ciana. arĩa mũciaranĩirwo nao. Ĩĩ. Okay, haya, rĩu rĩ nĩ indo irĩkũ ikoragwo na ngucanio mũno? From your experience, nĩ indo irĩkũ igucanagĩrio makĩria? Ũririkane twaririe ũhoro wa indo maita merĩ. Yes. Indo iria cigayagwo nĩ maita merĩ. Nĩ kũrĩ na fixed properties kana indo iria citangiuma harĩa cirĩ, na icio ingĩ ciĩtagwo movable, movable properties, indo ta ngari, indo ta mbeca, mbeca, indo ta shares, Indo ta pension schemes, indo ta insurance policies, indo ta intellectual property. Oh, ĩ mũndũ wainĩte. Icio ĩyo nĩ property. Yeah, na ĩko nĩ aheagwo kĩrĩa revenues. Revenues. Nĩ icio nĩ part ya shares. Indo ta he andũ me very Jewelry, expensive yeah. Mathaga. Mathaga icio nĩ icio nĩ indo iria movable, kĩndũ kĩrĩa kĩngiuma kuma handũ hamwe nginya harĩa hangĩ. Na nĩwona nĩ twa ci classify ũguo. Icio ingĩ nĩ immovable properties. Mĩgũnda. Nyũmba, mĩgũnda, Actually, nyũmba na mĩgũnda. Nyũmba na mĩgũnda. Indo iria citarĩ citangiuma apartments. Rĩu thikũ ici nĩ gũkoragwo nginya na sectional title, sectional property. Ũgakora rĩngĩ wĩna floor tu kana wĩna rumu, wĩna nyũmba, wĩna mũgũnda. Ĩĩ. Okay, koguo indo icio ciothe kĩgĩ nĩ ikoragwo na ngucanio. Icio nĩcio mostly indo iria cikoragwo na ngucanio. Ĩĩ. No ũkoraga indo iria ci ũngĩrora gatagatĩ ka indo iria movable na iria citarĩ movable rĩ, indo iria movable citikoragwo na ngucanio. Andũ matitindagĩrĩra mũno. Icio nĩ nĩ rĩu ta mbeca rĩ, nĩ mũkũgayana. Ĩ, na nĩ easily. easier. Ĩĩ. No rĩu indo ta ici ingĩ fixed, rĩu angĩkorwo nyũmba yarĩ rumu ĩmwe na mwĩ ciana nyingĩ, rĩu nĩwona Mũkarũa thĩna nĩ ũkũrigwo nĩ twendie tũgayane, nĩ twetũrane, kana nĩ twendie tũgayane mbeca, kana nĩ twĩke atĩa. Icio nĩ cikoragwo no ũritũ wa kũmenya ũrĩa cikũgayanio. Probably ndanakũria kĩũria gĩkĩ, but tuge nĩ ingĩ no wĩyeherie wiro-inĩ, uge ndũrenda Ĩĩ. ũgaĩrwo indo. Hena kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, nĩ renunciation. No uge we ndũrenda kũgaya, na tũngire wauga ndũrenda, ndũngĩricũkwo. Oh, wauga ndũ wauga ndũ Wauga ndũrenda, ndũngĩhota No uge kwĩricũkwo. niĩ ndirenda, reke mwarĩ wa maitũ aheo gĩakwa, kana rĩu you can't. No uge ũguo. No uge. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay, watho ũtuke niĩ ndirenda, reke mwarĩ wa maitũ oe kĩrĩa Ĩĩ, ingĩoya oe nĩ share yaku. Na wauga nĩ ũguo. Wauga ndũngĩugũkwo. Ndũngiugo ndũngiugũkwo. Ĩĩ. Right, family dynamics icangagĩra atĩa harĩ ngucanio ici cia succession? Family dynamics ũkoraga one, maũndũ mamwe me thĩinĩ wa family matũmaga rĩngĩ maũndũ makaritũha kana makahũtha. One, andũ arĩa matiraranĩria, ũgakoragwo it is hatirĩ ndũngĩhota kũmenya ũrĩa opinion yake nĩ ĩrĩkũ kana wendi wake Yani nĩ ũrĩkũ. Matiratumũkana completely. Matiraranĩria. Na ti hĩndĩ manjia. Ĩĩ. Matingĩikara rumu ĩmwe. Matiraranĩria. Rĩu ũguo ũgakoraga maũndũ nĩ marakorwo me maritũ mũno. Wa kerĩ, anakorwo nĩ mararanĩria rĩ, matiraumĩrania ngoro. Mararanĩria ũmũthĩ makauga ũũ, rũciũ rĩ, magacenjia. Magacenjia kana agathiĩ mũciĩ aka influence. Agakorwo ũgakoraga maũndũ macio nĩ matũmaga dispute ĩkaga kũ Cikaga kũcũngwo na ihenya. Ĩĩ. Ya gatatũ, magakorwo nĩ mararanĩria no mena maũndũ mangĩ mara influence makinya marĩa maroya. Twĩ haha metha-inĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa kũgayana kanyũngũ gaka, no meciria maku rĩ, matirĩ kanyũngũ-inĩ. Meku. Me maũndũ-inĩ mangĩ. Rĩngĩ nĩ wahĩtĩirie kana Oh, maũndũ marĩa matarĩ mũtirahota gũ separate gũ separate maũndũ. Maũndũ na kĩrĩa kĩ on the table. Oige wenda it's so familiar. Atĩ wanjĩkire ĩno 1965 hĩndĩ ya mbara, ona ũrĩa ũrerwo ndararirikana. Rĩu ũgakoraga maũndũ ta macio nĩ magiragia family ĩyo ĩkorwo na njĩra hũthũ ya kũ deal na maũndũ kinyũkia marĩa makinya menamo. Agakiuga haya, nyonaga makiuga atĩrĩ, haya nĩ sorry, ĩhĩ ũrauga sorry ĩyo ndĩraima ndiumĩte ngoro-inĩ, ũrauga nĩgetha wĩrute ho. Ngai. Anyway, haya, how about family ta iria kwĩna more than one wife, polygamous families? Icio dynamics nĩ imataga kana hena will na andũ mena ũrũmwe nĩ kũhiũhaga? Ndikuga nĩ imataga, no nĩ ciafektaga kana nĩ cikoragwo na influence harĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkũgaywo, ũrĩa gĩkũgaywo, na kĩrĩa mũndũ ekuona kĩarĩkia kũgaywo. Na nĩkĩo ũkoraga rĩrĩ, akorwo rĩu ũgakora ciana cia mũtumia wa mbere rĩ, citirenda kũ acknowledge rĩngĩ ithe nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ. Tondũ wona ci acknowledge, ũguo nĩ kuga Nĩ kĩrĩa marĩ kĩrĩa marĩ magĩe nĩ kĩanyihanyiha. Yanyihanyiha. Akorwo mauma moe thanda igĩrĩ, rĩu no moire thanda ĩmwe. Ũguo polygamous union nĩ ĩrehaga dynamic kana ĩkarehe options nyingĩ harĩ kũgayania indo. Yes. Wakiri, ngwenda twori, of course twĩ mahinda-inĩ marĩa maũndũ nĩ maracenjia na andũ nĩ mara earn na njĩra very very different. Ta rĩu ũguo he mũndũ ra earn o waiga nginya intellectual property ĩyo nĩ indo movable, na indo ta crypto icio nĩ mbia. Ta rĩu probably hena mũndũ wĩna crypto, rĩu icio nĩ mbeca, koguo nĩ cigũ classify harĩa he citagwo atĩa icio movable? Assets. Yes, movable assets. Ona cio he iria rĩu maũndũ ma digital nĩ megũka ma accommodatĩtwo thĩinĩ wa, what do you call it, ũgai onaguo. Tondũ rĩu ta mũndũ agĩkua, wĩra wake warĩ influencer rĩ, arabu Nona kĩu ũcio nĩguo warĩ ũboco wake. Nĩ tũkuona mogarũrũku mũno, especially harĩ ũgai. Reke tuge even no, to ũgai tu, harĩ nginya system ya ũrĩa macira ma ũgai macokete gũkorwo makĩkorwo approach nĩ igoti. One, kuma twanjia kĩndũ gĩtagwo virtual court kana online courts, maũndũ nĩ macenjetie. Tene akorwo gwakinya, tondũ nĩ handũ hetagwo confirmation ya grant, no nginya mũndũ angĩathire igoti-inĩ arũmĩte Physically. gĩbandĩ, arũmĩte gĩbandĩ Na ũguo na kanua. Na kanua. Uge nĩndetĩkĩra. Ũrio ciũria, nĩ wetĩkĩra kana ndũnetĩkĩra. No rĩu thaa ici rĩ, igoti rĩtira insist atĩ no nginya ũthiĩ. O harĩa hothe ũrĩ, As long as nĩ wekĩra video. Ĩ, nĩ wekĩra video Na nĩ wauga. na wĩna gĩbandĩ. Oh, nĩ na ũkuonania gĩbandĩ gĩaku. Na nĩ worio ciũria wacokia. Ya kerĩ, rĩu igoti nĩ rĩra integrate kĩndũ gĩtagwo mediation. Onakorwo cira nĩ wĩ igoti-inĩ rĩ, rĩkageria kũ involve kana kũ invoke mediation. Ĩno nĩ progress na nĩ kũthiĩ na mbere kwa ũrĩa maũndũ ma advancĩte. Rĩu kĩrĩa importance ya ũguo nĩ rĩrĩ, ũgakoraga rĩrĩa andũ mathiĩ manjia kwaranĩria rĩ, nĩ mekũhota kũgĩa na way out ya ũrĩa mangĩgana nginya indo iria rĩngĩ mũtangĩmenya wega ũrĩa cikũgayanio, kana andũ nĩ mahotaga gũkorwo na a better way kana njĩra njega ya gũbanga ũrĩa indo icio cikũgayanio. Harĩ ngucanio, wakiri, nĩ njũĩ watho nĩ watho, na he ũrĩa ta thikũ ciugĩte gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũgaĩrwo, kana nĩ irigithathi, kana nĩ mũirĩtu, kana nĩ mwanake, especially indo ta mĩgũnda, right? Nĩguo angĩkorwo ndirahĩtia. Ti mũgũnda tu, kila Indo kĩndũ. ciothe nĩ ũgai, yes. But nĩ tũrona andũ bado mara struggle na watho ũyũ nĩ ũndũ wa culture, nĩ ũndũ wa ũndũire witũ. Nĩ tũrona hihi ngucanio iria yumĩrie nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau? Yes, nĩ gũkoretwo na na kagucanio, no rĩu ti ta tene, thaa ici ti ta tene. Ta tene. Tondũ tene mũirĩtu angĩerirwo we ndũkũgaya nĩ ũhikĩte, no gũkira akiraga, akahorera na agakira biũ. No No rĩu rĩu thaa ici ndũngĩmwĩra ũguo, tondũ watho ũra recognize mwana wa mũirĩtu na mwana wa kahĩ nĩ maiganaine. Equal. Kĩwatho nĩ maiganaine, na hatirĩ hĩndĩ ũngĩgaya we wĩ mwana wa kahĩ ũhinyĩrĩrie mwana wa kairĩtu. Kana ũmume. Kana ũmũime, kana ũmũgaĩre kanini. Akorwo ona ũkĩmũgayagĩra kanini rĩ, ti kũmũgaĩra atĩ ũmũbũ no etĩkĩrire. Okay, harĩa tugire no uge Angĩtĩkĩra. ndetĩkĩra. No rĩu rĩ, kuga atĩ kũringana na ũndũire wanyu atĩ anga andũ macio, nĩ maũndũ marĩa watho ugaga nĩ repugnant to justice and morality. Ĩĩ. Na rĩngĩ wa rĩu katiba ya Kenya rĩ, nĩ ĩkoragwo na kamũhari karĩa karagia ũhoro wa kwaga gũthitũkania, nĩyo ĩtagwo discrimination. Ndwagĩrĩire gũthitũkania mũndũ o wothe based on gender, based on color, based on age, based on tribe, Maũndũ macio mothe ndũngĩthitũkania mũndũ for whatever reason. Twambe twĩkĩre tũgĩcokere tũkwaria ũhoro wa how kana ũrĩa dispute kana ngucanio ici ikoretwo igĩcũvwo. Wakiri nĩ amba gweta ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mediation, tũkwaria ũhoro wa njĩra ingĩ iteithĩrĩirie gũkorwo ngucanio cia kĩndũ gĩgwĩtwo ũgai igĩkorwo igĩgĩthiĩ na mbere. Twambe tũikĩrie coke thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu, ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũrutanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info at mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na mbere ha thĩinĩ wa Kameme TV ikerekani rĩa kerĩ, tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ngucanio cia ũgai kana succession disputes ciumagĩra kũ, na wakiri nĩatũtarĩria wega maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria cikorwo cigĩkĩyumĩria, na mũno makĩria indo iria cikoragwo hihi cikĩrĩ na ngucanio, na nĩ tũkĩrora nginya njĩra cia gũsolve ngucanio ici iria ciĩyumagĩria. Na maũndũ thikũ ici nĩ mahũthĩte, tondũ nginya to nginya ũthiĩ igoti-inĩ rĩu thikũ ici gũtuĩka atĩ nĩ wathiĩ gũ confirm grant, maũndũ nĩ marekwo digital, na nĩ tũkinyũkĩtie makinya maingĩ mũno na andũ magathiĩ na mbere na gwĩthomithio. Toguo waigua rĩu watho gũtirĩ mũndũ ũtangĩgaya, kana nĩ mũirĩtu kana nĩ irigithathi, atĩ tondũ we nĩwe mũkũrũ ũgaĩrwo makĩria, aca. Watho ugĩte everyone, kana wĩ mũhiku na ona ĩko ndũgũkĩenda kũgaĩrwo, no nginya wambe wĩtĩkĩre arĩa mũciaranĩirwo matingĩgũkwĩra wewe na wewe tũgaĩre twate tũkũgaĩre kanini tondũ nĩ wahikire, aca, no nginya wambe ũkorwo ũgĩtĩkĩra. Na tũtanaikirie tũkwaragia ũhoro wa ngucanio ici rĩ ikoragwo igĩcũvwo na njĩra ĩhana atĩa, na wakiri nĩ ekũgetete kĩndũ gĩgwĩtwo mediation. Ndiũĩ hihi wakiri nĩ njĩra irĩkũ ihũthĩkaga cia gũkorwo mathĩna maya magĩkorwo ma magĩcũvwo? Harĩ ũhoro wa dispute kana ũhoro wa ũgai, Eh, mainly mainly na ndauga ũguo tondũ eh, watho hena mĩtaratara ĩrĩa ũbuatĩte nĩgetha andũ matuĩke a kuona eh, kaingĩ nĩ andũ mathiaga igoti-inĩ na hakoragwo na macira maita merĩ. Hena marĩa disputed kana marĩa mena andũ mararegana na maũndũ. Mathiaga igoti-inĩ. Na hena marĩa andũ maraiguithania bado mathiaga igoti-inĩ. No rĩu hena igoti no ũthiĩ lower court kana nĩyo ĩtagwo magistrate court kana ũthiĩ high court. Nĩ gũkũringana na value ya indo iria mũrarũĩrĩra igoti-inĩ. Akorwo nĩ ĩkĩrĩte 20 million mũthiaga high court. Akorwo nĩ nini gũkĩra 20 million mũthiaga lower court. Oh, we there there Magistrate kĩrĩa court. there ĩtagwo atĩa lanes to this. Ĩĩ, Ikĩrĩte hena 20 million ũthiaga high court. High court. Ĩĩ, Oh, ĩyo nĩ high high court court. ndĩrenda kũ deal na cira ma mirioni 2. Ĩĩ, aca. Tikamĩcire high court Rĩu mathaa. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte igoti rĩgetĩkĩra rĩ, nĩgetha macira magathiaga na O ihenya. mahiũhe. Makahiũha. Okay. Na rĩu rĩ, high court ndĩkoragwo atĩ kũndũ guothe. Oh yes, of course. Hena hena areas citakoragwo na high court, no hena ciĩna magistrate courts. Rĩu ũgakoraga angĩkorwo no nginya ũtware cira high court na high court ndĩrĩ kũu rĩ, nĩwona nĩgetha mũtuĩke a kũiguithania kana kũrĩkia dispute ĩyo no nginya ũkorwo na ihinda iritũ. Rĩu watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie no ũthiĩ nginya magistrate courts. Oh, ona bado ũrĩa wa mirioni icio nyingĩ. Ĩĩ, ona mirioni Oh, ĩmwe, ona angĩkorwo mirioni kũrĩa ũrĩ igĩrĩ. gũtirĩ na high court. No angĩkorwo ta rĩu gũkũ Nairobi kwĩna high court, Na kwĩna lower court. Rĩu no ũcagũre. No you choose. Ĩĩ. No mostly andũ nĩ makoragwo encouraged. Akorwo nĩ less than 20 million, we thiĩ Niĩ tu kaĩ nĩ tu magistrate court. Kwa magistrate. Tondũ kũu nĩ ũkoraga macira nĩ megũteng'era gũkĩra high court. Of course high court nĩ gwĩkũ Ĩna nĩ macira kuragia maingĩ. ĩna macira maingĩ. Ĩĩ. Rĩu Koguo avenue ĩmwe nĩ igoti. Nĩ igoti. Ĩĩ. Na igoti nĩ kĩrĩ na mĩtaratara, hena forms iria mũndũ agĩrĩire kũihũria. Ciĩho more than 7 documents. Na he document makĩria ya 7. Nĩkĩo gũkwĩraga wakiri, even on a normal day, ona will wĩho, succession ĩ njega, yani still process ĩyo no ndaya. No ndaya. Nĩ ndaihu. No rĩu wega wayo nĩ ndaihu, no nawe wona warĩkia. Nĩ ũguo. Nĩ ũguo. Gũkĩra wanjie kũgayana indo ndwathiĩte igoti-inĩ, arabu gũgakoragwo gũthiĩ o igoti-inĩ gũkorwo hena handũ waungumanĩtie kana hena handũ wakĩrũkĩte. Please wakiri, tũririkanie atĩ indo cia mũkui itiagĩrĩirwo nĩ kũhutio. Ĩ, citingĩhutio. Because andũ aingĩ nĩ mekoraga. Ũngĩhutia ũtarĩ na rũtha rwa igoti ĩtagwo intermeddling, nayo nĩ criminal offense. Nĩ ũkuohwo. Nĩ ũkuohwo, nĩ criminal Kuna mtu offense. niambia wewe utafungwa wewe. Wewe tondũ mũkui agĩrĩirwo indo ciake igoti ciagĩrĩirwo nĩ kwamba kũgĩa igoti-inĩ nĩgetha kũgĩe na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Wa kũgaya. Yes. All right. Koguo Avenue ya kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo arbitration kana mediation ya kũiguithania. No rĩu ũkoraga ĩno nayo ĩrutaga wĩra ĩtwaranĩte na igoti. Tondũ mũngĩthiĩ mũiguithanie, mwathiĩ igoti no kũrekondi mũrekondaga consent ũrĩa mwaiguithania. Na igoti nĩ rĩkũigua ũrĩa mwaiguithania na rĩandĩke. Rĩu cira ũhane nĩ wathira. Nĩ wathira. Tondũ nĩ mwaiguithania. Nĩ mwaiguithaniria. Rĩu mũngĩaga kũiguithania, rĩu nĩ igoti Igoti no nginya igoti rĩu norĩo rĩtũ. Na rĩu rĩkũingĩrĩra. kĩrĩa gĩtũmaga igoti rĩkageria kwĩra andũ maiguithanie, ũndũ wa mbere, andũ aya rĩ nĩ a bamĩrĩ ĩmwe. Igoti rĩ, igoti kaingĩ nĩ gũ separate. Oh, yes. Wathiĩ igoti rĩ, hena winner na loser. Na loser. Hena ũrĩa ũkũhota na ũrĩa ũkũhotwo. No na mwaiguithanĩria rĩ, inyuothe no mũkinye handũ, inyuothe mũkorwo nĩ mwahota. Kana inyuothe mũkorwo nĩ mwarora maũndũ marĩa A win-win. Ĩĩ, ĩtagwo win-win situation. Mũgakoragwo inyuothe nĩ mwaiguithania ũrĩa maũndũ megwĩkĩka. Hatarĩ mũndũ ũraigua ũkĩhinyĩrĩrĩka kana mũndũ ũraigua ũkĩhinyĩrĩrio nĩ ũrĩa ũngĩ. Right. Twarĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ makinya marĩkũ mũkui agwo nĩ gũkinyũkia Angĩandĩka will yake gũtigĩrĩra atĩ nĩ anyihia mĩeke ya family gũkorwo na disputes? Wa mbere nĩ kũ include indo ciake ciothe harĩ will. Alright. Aka Kila include. kitu. Koguo ikaraga ũkĩmĩ updateaga wagũra that is the word, kĩndũ kana wongerera ũgathiĩ kĩndũ. Ũka update. Oh yes. Haya, ũgacoka ũkamĩ ũgakorwo nĩ wamĩka hĩndĩ ĩrĩa wĩna ũhoti wa kũmenya nĩkĩ ũreka. Alright. Oh yes, ũtanahotomerwo nĩ maũndũ kana nĩ mũrimũ kana nĩ kĩmeciria. Wa gatatũ, ũkorwo hena aira. Tondũ ĩngĩaga aira, ĩyo ndĩngĩhota gwĩtĩka atĩ nĩ will. Ĩkorwo na aira erĩ, twaugire nĩ erĩ. Nĩ erĩ. Na to angĩkorwo aira aya nĩ maragaya, wethe mũndũ ũngĩ ũtarĩ mũgai. Ũtarĩ mũgai. Wakiri no atuĩke mũira? Ĩni. Okay. Ĩĩ, nĩ atuĩkaga mũira. No twaugire akorwo mũira nĩ aragaya, wethe mũndũ ũngĩ ũtarĩ mũira. No korwo ndũgwetha mũndũ ũngĩ mũira, nĩ akorwo nĩ kĩrĩa ahetwo akorwo hatigũkorwo na mũndũ ũngĩ. Ooh. Okay. Yes, koguo wethe mũira ũtarĩ nginya haha Mũgai. Ũgai-inĩ. Someone neutral. Ĩĩ, mũndũ neutral. Ĩĩ. Okay. No akorwo anyone. Anyone, as long as nĩ akinyĩtie mĩaka 18. Na Ĩyo no na ateithie. e sawa. E sawa, nĩ aramenya Mentally. nĩkĩ areka. Nĩ aramenya ũrĩa areka. Okay, koguo nĩ mau nĩmo maũndũ ma mangĩnyihanyihia. Ĩĩ, mangĩnyihanyihia. Okay, Na of ngucanio. course akorwo ũgakorwo ũkĩheanĩte clearly ũrĩa ũngĩenda indo icio cigayanio. Yes, theria. Ĩĩ, gũtheria. Gũtigakorwo na Gũtigakorwo vagueness. Ĩĩ, vagueness. Ĩĩ. Tondũ rĩu rĩ, will ĩngĩkorwo na vagueness, rĩu no nginya igoti rĩthiĩ rĩgerie kũ interpret kana rĩgerie Ĩrageragia kuga endaga kuga atĩa. Atĩa. Na ndũrĩ ho. Ndũrĩ ho. Na rĩu igoti nĩ rĩrenda kũgeria mũno rĩtikandĩke will yaku rĩngĩ, no rĩhe hinya maũndũ marĩa wandĩkĩte through interpretation na application. Rĩu ũrona, rĩu no nginya ũgakorwo nĩ ũrahota kũtheria maũndũ marĩa igoti rĩakĩheanĩte. Executor rĩ, aheanagwo nĩ igoti? Executor rĩ, hena executor aheanagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrandĩka will. No Oh, wandĩke no, yes. Ũyũ nĩwe ndĩrenda agakorwo nĩwe executor. Mũndũ ũrĩa ũheanagwo nĩ igoti nĩ administrator. Oh, Na nĩwe administrator. athiaga kũhoya igoti rĩmũhe rũtha. Oh, kwĩ executor na administrator. Ĩĩ. Okay, koguo ũyũ wandĩka will nĩwe ugaga? Ĩĩ, ũkauga ũyũ nĩwe ingĩenda akorwo nĩwe executor wa will ĩno. Okay. Executor nĩ kũrĩ mĩtaratara ya ũrĩa angĩkorwo eũ? Executor nĩ No akorwo ĩ anybody. Nĩ mũndũ ũrĩa wothe ũkwĩhokerwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrandĩka will. Will, okay. Koguo no akorwo spouse, no akorwo mwana, no akorwo wakiri, no akorwo anybody. Ĩĩ, we nĩwe ũgũcagũra nũ ũngĩenda akorwo ĩ executor. Ĩĩ. Okay, haya, na nĩ kũrĩ hihi thĩinĩ wa ta situation ya na nĩ watwarithania blended families, tondũ ta rĩu tuge nĩ ndahika kũndũ, ndahika na mwana na mũndũ nĩ akua, na nĩ njũĩ tũtarĩ no nyende tũcoke ũcio naguo rĩu nĩ ũndũ ũkũhanũrwo atĩa? Twaugire ũndũ wa mbere, mwana either nĩ wa mũkui kana nĩ amũ-acknowledge kana nĩ ekaga atĩa, mwana nĩ agayaga mũciari wake. Rĩu angĩkorwo mwana ũyũ nĩ ahikĩte na kana angĩkorwo mwahikanirie na hena mwana rĩ, nĩ gũkũringana kana nĩ wamũ acknowledge kana nĩ wamũ adoptire, kana mwana ũyũ rĩ, level yake ya gũgũtegemera ĩrahanaga atĩa, nĩgetha ona angĩkorwo ndarĩ your biological child kana ndarĩ mwana waku wa gwĩciarĩra rĩ, kĩwango kĩrĩa agũtegemeagĩra nĩgetha ũmũteithie rĩ, nĩ kĩiganĩte Kĩhana aheo kĩndũ kana agae ta mũndũ ũrĩa ũragũtegemeagĩra. Okay. Na kĩndũ gĩgwĩtwo gwĩtagwo atĩa, arrangement, informal arrangement, tondũ nĩ njũĩ wanatũtarĩria no agwo nĩ kũgaya. Kĩndũ ta oral will ya kanua rĩ, nĩ kũ apply? Oral will twaugire nĩgetha ĩ apply rĩ, no nginya mũkui akue. Eh, tugire nĩ thikũ 90 kana nĩ 60 days, nĩ ngũrora. No no nginya akue within that duration I think ĩrĩa nĩ ĩheanĩtwo nĩ watho. Is it 60 or 90? Then nĩ tũkũmenya. Eh. Okay, ta rĩu ingiuga ũmũthĩ rĩ? Warega gũkua within thikũ icio, ĩyo ndĩgũkorwo ĩ oral will. Ĩgakorwo ĩ null and void. Ĩyo ndĩngĩtuĩka atĩ nĩ oral will ya kũhũthĩka. Yes, okay, koguo he thikũ yahĩtũkia hau, ĩyo ndĩngĩhũthĩka. Ĩyo Igoti nĩrĩo ndĩngĩhũthĩka. rĩgatua ũrĩa gũgaikara. Eh, rĩu akorwo ya will harĩa will yarega kũhũthĩka rĩ, then tũhũthagĩra indo ciĩtagwo intestate. No rika twarire ũhoro wa testate nĩ harĩa hena will, intestate nĩ harĩa hatarĩ will. Will o yothe ĩngĩ mĩtaratara ya kũgeria kũ deal na will ĩngĩbuatwo na will ĩkorwo nĩ yaregwo ĩ, then andũ macokagio mwena ũrĩa Mwena ũrĩa ũngĩ. Okay. Ũguo we waria thutha ũcio ũikare matukũ maigana, koguo ona ũhĩtũkĩtie thikũ icio rĩ, andũ maige na mami araigĩte ũũ no ũũ no, that's not valid. Ũhetũkĩtie thikũ cihetũkĩte, ĩyo ti valid. Ti valid. Ĩ, ti valid. Ona mũngĩiguithanĩria ta bamĩrĩ, mami ũyũ nĩguo arendaga, igoti rĩtingĩigua. Rĩu rĩ, no mũiguithanie, no maũndũ macio augĩte rĩ, matiramũ bind, tondũ nona ihinda rĩrĩa nĩ arahĩtũkĩte. Inyuĩ no mwende kũhingia wendi wake, no ti kuga ona mũngĩrega rĩ, hena mũndũ ũngĩmũria. ũngĩmũ force. Aca. Aca. Nĩ inyuĩ mũkwĩyendera Nĩ inyuĩ. mũhingie wendi wake. Ũrĩa ũkoraga rĩngĩ mũndũ nĩ arenda kũhingia wendi Wendi wa wa mũciari. mũciari. No ti kuga atĩ wabuata atĩ nĩ gũgũthiĩ ũndũ, aca. Aya, ũhoro wa nĩ njũĩ indo ciĩ nja wa bũrũri onacio nĩ njũĩ hihi rĩmwe nĩ irehaga warĩ mwarĩ. Nĩ njũĩ hihi no tũtarĩrie ũhoro indo ta ũguo, mũkui tuge ararĩ na arakwĩrire bũrũri wa nanja ena indo ta US, UK, wherever. Tũngĩte atĩrĩ, kũringana na watho wa bũrũri wa Kenya, indo nĩ maita merĩ. Kĩndũ kĩrĩa nĩ movable property, watho ũrĩa ũhũthĩkaga rĩ, nĩ watho wa mũkui, wa nationality ya mũkui. Okay, bũrũri wake wa Tuge mũkenya rĩ, e thĩ cia na nja na ena mbeca, watho ũrĩa ũngĩhũthĩka rĩ, nĩ watho wa bũrũri wa Kenya wĩgiĩ ũgai wa mbeca icio. No angĩkorwo ena mũgũnda na kũu, na kũu tuge US, watho ũcio nĩguo ũkahũthĩ, watho wa bũrũri ũcio wĩgiĩ mũgũnda nĩguo ũkahũthĩka, ti watho wa bũrũri wa Ĩgatuĩka very Kenya. a bit complex onayo. It's not complex, tondũ mũndũ hena kĩndũ gĩtagwo gũ seal grant. Wona wa obtain grant, ĩgakorwo sealed, ĩgathiĩ bũrũri ũcio ũngĩ, ĩgabuata mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gũbuatwo nĩgetha grant ĩyo ĩhũthĩke. Okay, koguo watho nĩguo ũcio nĩguo kũhũthĩka, especially ta mũgũnda na andũ ciothe. Kĩndũ fixed nĩ watho wa bũrũri ũrĩa kĩrĩ. Kĩndũ movable nĩ watho wa mũndũ ũyũ mũkui, ĩĩ, wa bũrũri wake. Wa kũrĩa Tondũ o mũndũ nĩ arĩ nationality ya bũrũri o wake. Kũrĩa akĩrĩ. Okay, kĩndũ ta gĩtagwo atĩa, family trust na indo icio ciothe rĩ, is play a part ihana atĩa? Rĩu icio rĩ, ĩyo nĩ another avenue ya wealth management ĩrĩa ĩtarĩ will na ĩrĩa ĩtarĩ intestate. Rĩu trust nĩ trust, watho wa trust tiguo watho wa ũgai. Oh, tiguo watho wa ũgai. Aca. That's different. Ĩĩ, trust nĩyo ĩrũgamagĩrĩra whether mũndũ ũrĩa wathondekete nĩ e mũkuũ kana ti mũkuũ. Ĩĩ, trust ĩbuataga watho wa trust. Ĩĩ. Na nĩ sorry, nĩ ũkĩrĩ ho? Ĩĩ, wĩho. Ĩtagwo perpetual trust. Hena watho wa trust, Perpetual Trust Act. Ĩĩ. Ũcio rĩu nĩguo ũhũthĩkaga? Ũcio nĩ ũhũthĩkaga harĩ one gũthondeka trust, kũmenya nũ ũgũkorwo we trustee, kũmenya ũrĩa indo cia citagwo trust property iria cikũnjabarwo, requirements iria ciagĩrĩire gũkorwo nĩgetha ũkorwo na trust. Ũrĩa indo icio ciagĩrĩire kũramatwo, rĩu icio cigũthondekwo nĩ kĩndũ gĩtagwo the trust deed. No haha harĩ ũhoro wa ũgai rĩ, twagĩrĩirwo twarie ũhoro wa will, nĩwe ĩkũheana mĩtaratara na mawatho marĩa magĩrĩire kũbuatĩrĩra nĩgetha indo icio ciramatwo. No rĩu harĩ ũhoro wa trust rĩ, watho ũrĩa ũkũhũthĩka kana Kana mĩtaratara na maũndũ marĩa mekũhũthĩka nĩgetha gũteithĩrĩria kũramata indo iria ci thĩinĩ wa trust nĩ trust deed. Okay. Ĩĩ. So is it if trust nĩ- is it a better alternative ya gũtiga indo ciaku kana nĩ will kana nĩ gũkũringana? Eh, reke njuge eh, ũrĩa tũrathiĩ na mbere rĩ, andũ nĩ marona umuhimu wa, wa trust na andũ magakorwo ma makĩenda gũkorwo na magĩthondeka trust badala ya ya will. Ya Tondũ indo will. ciaku rĩ wĩnacio rĩ, ũgũcitwara gwĩ trust. No ithi itinyabaragwo nĩ another third party? We nĩwe ũkũ decide. O we nĩwe No rĩu ũgũtua. we rĩ, as the tarĩ we mwene rĩ, nĩwe ũgũkorwo wĩ initial trustee. Ĩĩ. No rĩu ũmĩririkane indo icio ti ciaku. Nĩ gũciĩhokera. Ĩĩ, we wĩ trustee. Trustee nĩ mũndũ wĩhokeirwo Wĩhokeirwo. kũramata indo nĩ ũndũ wa On behalf. On behalf. Which essentially noyo the essence ya will, tondũ wandĩkaga will nĩgetha andũ acio angĩ ũrenda magateithĩka rĩ, ihinda rĩu rĩakinya magateithĩka. Koguo maũndũ nĩ marathiĩ macenjetie. Maũndũ nĩ marathiĩ macenjetie. Yes, na tukona andũ mareka atĩ Mara embrace. Especially kũndũ kwĩna indo, andũ meyũragia yandĩke rĩu indo ino ziko na uzito. Okay, na nĩ tũgũkũrĩtie nĩ hihi kĩũria gĩkĩ no ngwĩkoraga rĩngĩ in terms of ũrĩa family setup irathiĩ icenjetie rĩ, nĩ ũkuona hihi watho wa Kenya wa ũgai ũkĩ gwĩka atĩa, ũkĩamendwo over time ku accommodate mogarũrũku marĩa maroka? Tondũ wananjĩra watho nĩ ũke ti mũtĩ, nĩ ũthiaga ũgĩcenjagia Nĩ ũthiaga ũrĩa kũhana. ũgĩcenjagia. Ũraboci ũgai ũhana atĩa over time? One, nĩ tuonete nĩ gũkoretwo na magarũrũku, na no tũgerie kũma point out one. Mũndũ ũgwĩtwo Honorable Peter Kalumba nĩ arehire watho wĩgiĩ ũrĩa tũngĩ recognize beneficiary. Rĩu watho ũcio warehirwo hĩndĩ ĩyo gabere-inĩ rĩ, hatirarĩ na qualification na hatirarĩ na gĩtũmi iria wagĩrĩire kũrehe nĩgetha wonanie wĩ beneficiary. No rĩu rĩ, watho ũrĩa proposed amendment ĩrĩa yarehagwo rĩ, nĩ atĩ no nginya ũkorwo nĩ ũrategemeagĩra mũkui for continuous duration ya 2 years atanakua. O mĩaka 2? Ĩĩ. Okay. Nona ĩyo nĩ proposition ĩrageria kũ distinguish nĩgetha mũndũ agagũteithia mũthenya ũmwe na ũrenda Uge nĩ gũtuĩka atĩ atĩ ũramũtegemeagĩra. arĩ beneficiary. Koguo rĩu nĩ we nĩ wateithio ũige receipt, receipt, transactions, whatever. Maratathi ma bithi, nĩ ararĩhaga school fees. Okay. Hena proposition ĩngĩ twaugire atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũthuri nĩwe wakua, mũtumia nĩwe watigwo, hena kĩndũ gĩtagwo life interest harĩ residual estate, life interest atĩ ũkũhũthĩra as long as you are there. Oh yes, no Twaugire ũngĩhika Hika, oh yeah. Ũgatiga. Forget. Ĩĩ. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩũria atĩrĩ, ĩ mũthuri nĩ angĩkorwo nĩwe wahika rĩ, nĩ agĩrĩire atige kũhũthĩra ahikania? Kĩũria gĩcoketio. Ĩyo nĩ proposition ĩngĩteithĩrĩria kũrehe kĩndũ gĩtagwo equity. Nĩwona? Yes. Nĩgetha tũgakoragwo na tũtirathitũkania mũndũ based on gender, nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia. Two, three, nĩ kũrarĩ na issue ya recognition ya ciana, na of late nĩ kũrarĩ na a very big dispute kana discussion wĩgiĩ ũhoro wa Muslims na ciana ciria cigĩtwo out of a wedlock, tondũ warora ũhoro wa succession nĩ ĩhutagia ũhoro wa Muslim, na yugaga akorwo nĩ ũhoro wa Muslim, watho wa Islamic nĩguo wagĩrĩire kũhũthĩka. No ũririkane watho wa Islamic wĩ thĩ wa gatiba ya Kenya, the same way watho wa ũgai wĩ thĩ wa gatiba ya Ya Kenya. Kenya. Gatiba nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, ndwagĩrĩire kũ discriminate mũndũ, na mwana ena kĩhoto, ndagĩrĩire kũ discriminate. Rĩu mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, akorwo watho ũrauga atĩ ithuĩ tũtira recognize mũndũ, mwana ũrĩa ũgĩtwo out of the wedlock, na rĩngĩ ũcio mũkui nĩwe ithe, then Onakorwo happens? Agĩirwo out of a wedlock rĩ, then nĩ ũguo nĩ kuga atĩa? Mwana ũyũ agĩrĩire kũgaya ithe. Rĩu egũthiĩ kũ? Ũgakoraga hena such dynamics, nĩgetha tũgakoragwo watho nĩ ũracenjia nĩgetha ũga protect andũ othe. Andũ othe. Mategũthutũkanio. Ategũthitũkanio. Okay. Ngatho mũno wakiri nĩ gũka na gũtũtathaũra maũndũ maya nĩgetha tũgathiĩ twĩthomithĩtie, na nĩ njũĩ maya nĩ motungata ũkoragwo ũkĩheana. Mũndũ angĩkuona kũ? Ithuĩ tũkoragwo kũrĩa Consolidated Bank, third floor, suite 325. Macharia Gaitho and Morigo Advocates. Kũu nĩkuo monekaga. Kũu nĩguo tuonekaga. Mũndũ angĩmũbuku atĩa? One, no ũthiĩ online, w ũngĩetha Macharia Gaitho and Morigo nĩ ũgũtuona online. You can book an appointment, kana no ũhũrĩre thimũ, kana ũnyandĩkĩre message. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0704 259 382. Ĩĩ. Nĩ ngatho mũno wakiri, mũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio mwega. Yes. Asante sana. Ona inyuĩ mũthiĩ na mbere kũhe andũ ũhoro, tondũ wĩra wanyu nĩ kũhe andũ ũhoro. Na tũkamũrehaga mũkamahe mũno makĩria. Alright, thank you very much. Okay. Mwĩrori wa Kameme TV, icio nĩ ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ngucanio iria ciumagĩria hĩndĩ ya succession. Ũgai nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ mũno, tondũ nĩ involvaga very many dynamics. Kwĩna family, kũrĩ na maũndũ maingĩ, no ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na kwĩmenyithania na watho nĩguo kũhũthaga, tondũ rĩrĩa ũĩ ona nĩ ũhotaga gũkĩ guide na gũtongoria andũ arĩa angĩ, na gũkĩngĩkĩritũha nĩkĩo mawakiri makoragwo ho magatũkinyũkithia ikinya kwa ikinya. Koguo kũngĩritũha nĩ wega you can reach wakili agakorwo akĩmũkinyũkithia ikinya kwa ikinya. Na to ũgai wika, maũndũ mothe he age yaku iria ĩkinyaga ndwagĩrĩirwo nĩ kwaga namba ya wakiri. Tũkorwo tũgĩkinyia hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ, nĩgetha ngorwo ngĩeherera Mwaũra wa Ndũng'ũ angĩkorwo ndĩrahĩtia nĩ gũkorwo agĩtũnengeria mohoro ma Kameme ma thaa 1, tũmenye ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega mũhoreru wĩna irathimo cia Ngai, na tuonane mũthenya wa rũciũ ciehanda thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ngĩtwo Nonsizi mwana wa Ng'ethe, ndũkĩgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Mwana wa Ndũng'ũ nĩ ũcio, gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years.